Ringana na komishona wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding, andũ arĩa maroragirwo marakuĩte nyeki na nduthi rĩrĩa marahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ na marambĩrĩria kũrathũkia mĩcinga. Ũmwe arakuire hau ĩndĩ ũcio ũngĩ akĩgeria gwĩthara na nguraro cia rithathi nĩguo arakinyĩrĩirwo na kuragwo. Na tunaomba wananchi ambao wanaweza kuwa na habari yote kuhusu kitendo hicho piga ripoti ndio tuwafate wale waharamia. Omoding ongereire ati nimekwambika mitaratara ya kung'ethanĩra na ekinaĩ acio arĩa makoretwo makiagithia aikari ya kaunti ya Isiolo toro gwa kahinda karaihu. Tumekubaliana katika security team yetu tuna deploy NPR ambao watakuwa wakinyemelea hao watu. Vile vile tuko na mpangilio ya kuweka drones ambao hizo drones zitakuwa ziki make surveillance around those areas. Atongoria ya kaunti ya Isiolo maugĩte atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kũhanyũkia mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Hata hii barabara ya Gotu saizi gari wezi pitika kwa sababu wanasumbua watu kwa barabara. Mimi jana nilienda Komudurte. Niliona hao watu wakiwa wanatembea na bunduki kwa barabara. Na kuna askari sijui anaitwa GSU wanakaa kwa kambi ya Kom. Na wako na habari na hii watu wanapitia tu katikati ya watu tu. Na watu wachukua hatua. Ngucanio cia mĩgũnda na makĩria ya kũrĩithia cikoretwo cigĩkuruhanio na ngero ici na rĩmwe ona cikahutania na ũici wa mahiũ ũrĩa President William Ruto araugire atĩ no nginya ũkinye mũthia. For how long are we going to continue this way? These perpetrators are usually neighbors who are grazing in our own land. They don't come from far. Our people have run away from the only source of resources for their livestock, gone into the riverine where there is no grass and most of our animals are now dying. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.